ya Yesu Kristo. Niĩ ndĩramuthomera njĩtagwo Jimmy wa Mbugua. Rũgano rwa mwendwanĩire John Kamau Karani, John Epo. Mwendwanĩire John Kamau Karani aciarirwo mweri 23 mweri wa 11 mwaka wa 1998 ni aciari yake Mũtigaire Fausto Karani na Margaret Wairimu. Aciaranĩirwo na Charles Njuguna, James Gige na Julius Irogo, na ni arare brother-in-law wa Jennifer Ayuma, Ann Rogoro na Jude Wagesi. Arare mama wa ciana nyingi. Mũtigaire John aciarirwo Murang'a County, Murang'a South Sub County, Karurumo Location, Gathera Sub Location. Mwendwanĩire John ni atwarirwo kanitha-inĩ ni aciari yake na akibatithio mweri 30 wa mbere mwaka wa 1999 na thutha ucio akiheo riumiriria mweri 29 mweri wa 12 mwaka wa 2012. John ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Nyagacogo Primary mwaka-inĩ wa 2007 nginya mwaka wa 2014, na thutha ucio akĩingĩra cukuru-inĩ wa Gathera Secondary mwaka-inĩ wa 2015 nginya 2018 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩake gĩa KCSE. John Epo nĩ arathimĩtwo na kĩheo kĩa ũini na ararĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina, John nĩ ararutĩte nyĩmbo nyingĩ ta Kenya Itũ, Ũteithio Wakwa, Mwathani nĩ Ahotaga na Mwathani Wakwa rũrĩa ararutire ica ikuhĩ na ingĩ nyingĩ. Oho John nĩ arakoretwo akĩruta wĩra mwanya mwanya mabũrũri-inĩ ma nanja ta Qatar, Kuwait na Turkey. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, John nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ta Virgin na Maragwa Hospital. Kũrĩ mweri 26 mweri wa 9 mwaka wa 2024, John nĩ anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya ya meciria nĩyo acute depression ĩrĩa yacũngĩrĩirie John Epo kwĩruta muoyo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26, 26 years. He Ngai waheanire John Kamau Karani na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Nĩ kũmwamũkĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ona mathaa mathiĩte ũguo, ona kwamũkĩra andũ angĩ tũtangĩriganĩrwo mũno na ngwĩciria Karangũ nĩ ekũmagwetete, arĩa mamemerekagia ndeto iria itarĩ cio, ũcio nao tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmamũkĩra, na arĩa nao maragĩire kuo ta Nũngari na Karangũ nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno. Ngai witũ amũrathime na mũigwe, nĩ ekũmũhe kĩrũna kĩngĩ. Na mũngĩenda kũmenya Ngai arĩ tha, ũriai Brandon, kana tiguo? Araiganĩra ikaraina nĩ koguo Brandon nĩkĩo ndĩramũhingĩra ritho na ngũbia akamenya kĩrĩa, agacoka akarora Karangũ kana nĩ arutĩte. Rĩu koguo mũngĩmenya kwenda kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ acokagia andũ, nĩ mwanake ũyũ.
tondu mahinda maria athiete ogwo athiete ngwĩciria Karangu ndo ino ndĩramũhũragĩra thimũ ngamuria ati progress ya Brandon akaja no turashugurika mũndũ nũ ngakĩmwĩra niĩ njĩtagwo brother John ndio andia kunũrĩtwo koguo njuge ati Karangu agĩtũtũma mahoya kaĩ no ndakĩhagĩra mwanake ũyũ ĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa kũhũranĩra boy child ndikahinyĩrĩrio no ĩreko ĩteithie mwathani agocwo na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkĩte haha na nĩkĩo muona andũ a kamera nĩ mũranyona wega nĩ chuma moto kana nĩ ĩno yes na Parkson anga nĩ gũkonete bas mũikare wega na ndamũthaitha mũtikariboti kĩrĩa batha tano iga tondũ thikũ ici ona mũcene mũrawĩtaga cai tafadhali ona kahamu wega mũkonda kuga no mũkuti mahunjio tu na kĩrĩa gĩothe tũkugĩte mũtikongerere iria mwarĩtie nĩ njiganu tondũ mahinda ma ndamenyire ũhoro ũyũ wa John Apple no mĩtandao-inĩ na ngĩra batha wa tũikaraga nao kũrĩa Naikuru ngĩmera nĩ ndaigua ndathĩnĩka ngoro nĩ mwanake mũnini ũguo ndagĩka harĩ maũndũ mangĩ mathiana na nũngari na twana agĩrĩte handũ ngĩona maũndũ maingĩra ũguo nĩguo arĩa maheanaga gacai arĩa mahekaga atĩa no ndeto ciao makĩaragia na tũkĩhuzunika mũno and the following day mitha ya kĩroko nĩ twamũririkanire ona haha tũtamwe tondũ wĩra witũ tabatĩrĩ nĩ kũhoera kĩrĩa kĩrĩndĩ Ngai atũhete twamũririkane itekũmenya atĩ nĩ ngorio nĩ batha wa gũkũ kũgera batha ũngĩ kana no njuke ndĩmateithie tondũ abatĩrĩ ya gũkũ matirĩ kuo ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno na tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũnene wa yuthi kũrĩa gwitũ Naikuru akinya harĩa Sariga hau ũguo nĩ ndaiguire nĩ ngũgĩa na wĩigĩrĩki mũno wa kwĩhotha nĩgetha njoke no mũndũ ndaiga atĩ tũtigũthoma mathomo marĩa tũmenyerete ma mathiko rekei tũthome ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tondũ gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ the mercy of God triumphs over judgment atĩ tha cia Ngai nĩ irũgaga ona gũtuĩrwo cira tondũ mwathani atũtuagĩra cira no atũtuagĩra na kĩhoto na agatũtuĩra aiyũrĩtwo nĩ tha tondũ we nĩ baba witũ tũmũkuĩ Yesu Kristo koguo rĩ arĩa mwandĩkaga taito mũgatũhĩngĩca andĩkai ũhoro wa tha cia Ngai ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ tha ici cia Ngai tũraria ũhoro wacio rĩ nĩkĩo tũtangĩrũgama gũcũnĩria John atĩ nĩ ũndũ ũrĩa arakinyire no maũndũ marĩa twĩna mũno mathĩna twĩnamo ona tondũ Karangu atũinagĩra atĩ nĩ ũndũ wa tha kana tiguo Karangu tondũ Karangu atũinagĩra nĩ ũhoro wa tha harĩa andũ angĩ matuĩkĩte gĩtĩ kĩrĩa ndiũ nĩ mũini ũrĩkũ wainire atĩ na agĩtũra tũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu Ngai nĩ mwega atĩ tũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu tondũ nĩ tũrutire wĩra wake nginya makĩria ũrĩa angĩruta tondũ mĩario ĩtarĩ ho na gũtuanĩra cira ndenda kũmwĩra atĩ ndirĩ mũkũrũ thĩinĩ wa ũbatĩrĩ nĩ hĩndĩ ndoreta gũkĩnina mwaka ũmwe no ndeto nĩ atĩ ũrĩa njĩrĩgwo na gũthika wa ũndũ horo ta ũyũ ndĩ kaũndũ kamwe nderire andũ acio kũngĩgakinya nĩ handũ haha rĩ mũndũ ndakoragwo arĩ we akoragwo arĩ thĩngĩ ĩrĩa ĩmuonagia atĩrĩrĩ ingĩeherera ũtũũro ũyũ rĩ hau nĩho nguona thayũ na koguo na arata rĩ magakorwo mũtiarĩ ho no ũmũthĩ mwĩho tondũ korwo mwarĩ ho nĩ hihi John nĩ angĩamwĩrĩte maya nĩmo ndĩragerera no igũrũ rĩa mothe rĩ kũrĩ Ngai ũtuanagĩra na tha ithuĩ rĩ tũtirĩ na bata wa gũtuĩra Johana na tondũ naniĩ ũguo noguo njĩtagwo no ngamwĩra atĩ ti kwenda gwake no tondũ harĩ Ngai ũrĩ tha na tha ciake nĩcio atũtũngagia o rũcinĩ kĩu nĩkĩo tũramwĩhokera atĩ Ngai athiĩ na mbere na kũmũtũngia tha ciake tondũ ithuĩ ona Jesũ Kristo akĩũragwo oragirwo
nĩgetha tũtige gũtuĩka ohwo. Na nĩkĩo tũgĩthoma Jakubu kĩogo kĩa kerĩ harĩa twathoma mũhari wa 5 nginya 13 twekora atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ tũnyitagwo nĩ ũndũ wa o mũndũ witũ, because of our frailty nĩ tũkinyaga handũ tũkambia gũthitũkania, ona ũkenda ũyũ ũkamena ũyũ, na mahinda marĩa wathitũkania mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ũkoragwo ũgĩtua cira kuonia atĩ we nĩwe wagĩrĩire, ũcio ũngĩ ndagĩrĩire. Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho, atĩ ũyũ nĩ agĩrĩire, ũyũ ndagĩrĩire, na nĩ ũndũ mũũru mũno ũcio. Na rĩrĩa ũngĩkona ũtũũro waku nĩ waingĩra gũtuanĩra cira, ũkamenya we na Ngai nĩ mwambia gũtigana, tondũ wanduĩra cira wĩ taũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyanĩke? Tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũkwĩra ũkwanĩkana. Nĩkĩ kĩngĩtũma wage kwamba kuona ũtũũro wa mũndũ narĩ kawega o kamwe? Kwaya nĩ matũinagĩra kawega kĩ kamwe. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ inyuĩ mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic kana tiguo? No niĩ ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wanyu njikarĩire ciringi ya John ũyũ ũkomete haha. Kawega kau no gatũme Mwathani Jesũ amũhingũrĩre ikenero. Kawega kau na to kau ona marĩa athiaga agĩkaga na njĩra, o ta ũrĩa Kristo athiaga agĩkaga maũndũ marĩa mega, mau nĩ mũthithũ araigaga. We weteire ũkinye mĩaka 70, weteire ũkinye mĩaka 100, weteire ũkinye mĩaka 50 atĩ ũhonoke, atĩ ũthiĩ kanitha, atĩ wĩkage maũndũ marĩa mega. Reke ngũthekie mũrata wa Mwathani, gũtirĩ na ũhoro wa rũciũ. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ũtue itua kwenda kũrũmĩrĩra ũũ, na nĩ ngenire he mũndũ ugire atĩ rekei tũgĩe na ndũgũ ya gũthiĩ nginya kanitha, tondũ hau nĩho maũndũ maingĩ mahĩtanĩire. Ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tũtingĩũtoria ithuĩ ta andũ kĩũmbe, tondũ we nĩwe ũtũiguagĩra tha. Tondũ nĩkĩ Jakubu akĩandĩka marũa maya make rĩ, andĩkaga nĩgetha atuonie atĩrĩrĩ, practicality ya ũtũũro kana ũrĩa tũbatara gũtũũra ta Kristiano. Na twatũũra ũguo rĩ, to gũtũũra tondũ tũrĩ Akristiano, no tũtũkie Kristo ũcio wokire gũtũkũũra. Ngai nĩ mwega. Tũtũkie Kristo ũcio. Na angĩkorwo nĩ tũkĩtie Kristo, wĩ Mũkristiano, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũini, o harĩa Ngai akũhete rĩtana rĩaku, angĩkorwo nĩ tũkĩtie Kristo, ndũrĩ hĩndĩ ũkoya kĩara worote mũrũ wa nyũkwa, worote mwarĩ wa nyũkwa, kana ũmũtiganĩrie. Tondũ mahinda marĩa wathiĩ na weka gĩkĩro gĩa tha kũrĩ mũrũ wa nyũkwa, wamũthikĩrĩria. And this is a challenge to the friends of John. Atĩ no korwo na ũrata wanyu ũrarĩ nyama-inĩ, ũrarĩ ngothi-inĩ, ndũraingĩrĩte nyama-inĩ na ndũraingĩrĩte thakame-inĩ. Tondũ korwo ndũraingĩrĩte thakame-inĩ, kwaga hihi nĩangĩgakorirwo nete narĩ ũmwe angĩra maya nĩmo ndĩragerera. No thikũ ici ndĩreria Kristiano mũthenya ũngĩ atĩ ũrĩa tũraka nyũmba citũ na tũgekĩra perimeter walls, tikara mwana nyũmba icio tũraciaka na tũgekĩra thingo na gate, tarĩ gwakarangu nĩndĩramenya nĩ kũrĩ gate, atĩ ũrĩa tũwirigĩte gwaku kwaga gũkorwo nginya ngoro citũ ciĩkĩrĩte perimeter wall, atĩ ndũkamenya njirani yaku kana neighbor waku kana nĩ arĩaga kana nĩ anyuaga. Rĩu tũirigĩte nginya ngoro citũ, atĩ ndũkenda kũmenya kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa mwarĩ wa nyũkwa gwatiria atĩa, tondũ tũtũrĩte tha-inĩ cia Mwathani. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, atĩ tũkahota gũthitũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, nĩkĩo Jakubu aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona maũndũ marĩa mũrĩkaga rĩ, ona mũriugaga ĩ, ta ĩkagai macio mothe mũkĩmenyaga ta andũ magatuĩrwo kĩ cira. Tũmũkumie Yesu Kristo. Yes, speak and act ta andũ magatuĩrwo cira. Niĩ ngamaka mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ twatigara, tondũ ithuĩ nĩ tũtuanagĩra cira, ithuĩ tũhagũranaga nĩgetha ũteithĩke na maũndũ mangĩ maingĩ.
Ngai witũ aroteithia andũ arĩa othe maragwĩtagwĩtwo ũguo maragwĩtagwĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya, meyone na mecokere. Ona moko matikĩhota gũthiĩ gwa Karangũ, reke magĩũke gwakwa kana gwa Batha Gĩtaũ kana gwa Batha njĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ amateithie igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ. Rĩrĩa twatũũria tha cia Ngai rĩ, nĩ tũhotaga gwĩkindĩra thĩinĩ wa rũgendo rwa ũtũũro ũyũ, tondũ tha cia Ngai nĩ cia gũikaraga tũkĩgayanaga. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta andũ arĩa tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagaria John, nĩ bataire kwĩyũria rĩrĩa Kristo ararutana kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, tondũ nĩ mageka atĩa? Nĩ makaiguĩrwo. No mwaka ngeyũragia, nĩ njiguanagĩra tha tondũ nĩ ngwenda ngaiguĩrwo? Andũ aitũ, rekei tũtikahũthĩre mĩremano ĩrĩa Ngai atũhete gũtharia kĩrĩa Ngai akĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no thimũ-inĩ ici ta rĩu ndĩrona rĩu andũ angĩ makĩna tũthimũ ũguo makĩnirekondi, hatirĩ thĩna. Na mũkĩmenye Karangũ nĩ endagia thimũ kũrĩa gwĩtagwo anga kwa andũ, na Karangũ menye Batha nake ena thimũ ũkũrũ. Koguo twarĩkia maũndũ maya nĩtũgethana. Tatu nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thimũ ici ituĩkĩte kĩndũ gĩa kũmomora ũũmbi wa Ngai, igatuĩka atĩ handũ ha ihũthĩke kũũmanĩrĩria rĩ, nĩ kũruta andũ arĩa angĩ iratũ, kũruta andũ arĩa angĩ thogithi, kũmaruta nguo, ona kũmanĩka. Hĩndĩ kwĩragwo ndi kana kwarĩ kwa Inooro gwetha wanga gwetagwo kwanĩka ndũrĩka, mĩaka ĩyo mĩingĩ ndũĩ andũ angĩ noko matigĩkorete, Gen Z ndigwĩciria nĩ makorete, o kwamba ndũrĩka. Nĩ ũru mũno. Handũ ha indo ici Ngai atũhete itũmĩke gũtambia tha ciake na rwendo rwake, nĩ ũru mũno. No rĩu thikũ ici twĩkoraga ona warakario nĩ mũndũ waku na nĩwe wamwethĩ tũtarĩ ho, ũgathiĩ thimũ-inĩ TikTok ũkeitũrũra kũu, handũ ho mwĩte metha-inĩ kana arĩa mũgĩkomaga ũkĩmwĩitũrũrĩre. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũria andũ aya nĩ mekũmwĩra nĩ andũ aigana mahingĩte TV ici ciao cirokire na COVID nĩ ũndũ wa kũmomorwo nĩ andũ ao, na nĩ ũndũ wa kũmomorwo na thũ ciao na arata ao. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ atũteithie mũno, atĩ tha ciake reke itũmĩkage kũgerera thimũ-inĩ ici gũkĩra kuomora. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Injili ya mũthuri Luka 15 rĩ, nĩ arerehe na mbica ya mũthuri ũyũ warĩ na imwana igĩrĩ, na kĩmwana kĩmwe gĩkĩnogio nĩ gũikara kũu gĩgĩtwa matũ na gĩgĩkiumagara. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũnyite wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Mũtikĩndorera mũtarandora, o nĩ ũguo mũkandora ũguo. Ndũĩ no korwo mũrĩa nĩ aciumu nĩ ũndũ wa ũraihu wakwa, na nĩkĩo mwathiĩ gũthomera Injili harĩa nĩgetha mũtikae gũkaga kũnyona. Atĩ Ngai witũ rĩ, thĩinĩ wa mũhianĩre wa mũthuri wa imwana igĩrĩ rĩ, ona gĩkĩagaĩire indo rĩ, he kĩndũ kĩmwe arenda gũkĩonia: tha na rwendo rwa ithe. Tha na rwendo. Ona ngoro tũngĩthiĩ na mbere na maandĩko tũgũkora atĩ ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ aragĩa na kũnyarirĩka ngoro nĩ ũndũ wa wĩiru. Ta rĩu o ũrĩa andũ angĩ manyarirĩkĩte kũndũ gũkũ, akristiano gũkũ ndikĩmũĩ na ndimũĩ wega, twenda kuona kana Batha nĩ agũka kũmũthika, twenda kuona nĩ ũkũmũthika, twenda kuona nũ kana Karangũ nĩ egũka na etuaga mũrata, twenda kuona nũ Ngarika nĩ egũka na etuaga mũrata. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ arĩga na nĩ ketagwo ithe, tondũ ithe atũiyũkagia na ngoro ĩyo ĩiyũrĩtwo nĩ rwendo na ĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, atĩ onokorwo nĩ weitanga rĩ, kũrĩ na tha, ũkamũriũ wakwa, ũkamwarĩ wakwa. Koguo ndũgecirie atĩ wateithĩka na wamũkĩrwo rĩngĩ nĩ Mwathani atĩ arata aku nĩ makenaga. Kwanja arĩa hakuhĩ no marĩ gũcinĩra mbica, no marĩ andĩka the darkest past of your history. Andũ acio tugaga nĩ arata, handũ ha gũkenerera
na gũkũngũiya ũhoro wĩgiĩ thaa cia Mwathani. Nĩkĩo mũthuri ũyũ nĩ arahiũkia mwanake wake ona thutha wa kwĩitanga atĩ ona okorwo ũguo nĩguo gũthiĩte rĩ, na Ngai witũ ndatũmbire nĩgetha tũkeyagĩra bata rĩ, kũrĩ ũndũ aramenya wa John atĩ ũyũ no mwana wakwa, we no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, mũndũ ũcio ũngĩ no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, no mũmũmbi ndangĩmũkana. Na nĩkĩo ndĩrenda maitũ ona tũtoyaine tondũ nĩtwamenya no mũthĩ wĩnyitĩre kiugo gĩkĩ twathoma thĩinĩ wa Thaburi, nĩ Thaburi 27 gũkĩmĩthoma gĩthomo kĩa harĩa twathoma ha mũico haraiga atĩrĩrĩ, guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Tamaka nĩ ũgwĩtĩkia na wĩtĩkĩre atĩ mũrũgũ nĩ mũthiu, na wetĩkĩra mũrũgũ nĩ mũthiu, ngoro nĩ yambia kũhona, ngoro nĩ yambia kũhona, na yahona rĩ, thaa icio cia Ngai nĩcio igwĩkĩraga hinya o mũthenya, atĩ wokĩra wona morirũ na mawĩko marĩa mwana wakwa aratigire eka rĩ, ũkera Mwathani nĩagĩrĩire, tondũ ũcio nĩwe ũngĩgwĩkĩra hinya. No arĩa me muoyo ũraigua rĩ, aingĩ ao tũtũmĩkaga o torĩa mũcukani atũmĩkaga gũka gũtũnyarira na kũmomora hatarĩ kũrehe tha, no akĩambĩrĩria ambagia ta nĩ kaũma aratũrehe.